Mbeũ njĩthĩ aya mekinyĩtie ofici-inĩ cia wĩyandĩkithia wa kura cia Maisha Poa Dagoretti ya mũhuro makiuga marenda ũgarũrũku harĩ ũtongoria wa bũrũri na matũra magitongoria harĩ kũmatha ũruti wa wĩra na ũthii wa nambere. Tũkĩte kwandĩkithia yuthi, atumia hamwe na athuri harĩ ũhoro wa kuoya kura. Turauga atĩ nĩ initiative ĩrĩa tũrathiĩ na mbere tukoretwo twĩnayo tũmĩtaga gumzo mtaani ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ wakili Steve Mbugwa. Turnout nĩ koretwo njega mũno on which turona atĩ harĩ ithurano iria igũka mwaka-inĩ wa 2027 nĩ hagakorwo na change nene tondũ andũ nĩ mamenyete bata wa kuoya kura iria marathiĩ na mbere kuoya. Tura target more than 50,000 people na turnout nĩ koretwo ĩrĩ njega. Ayuthi aya moritio matigakomere matũ no ĩndĩ metĩkĩre gũikia mũgambo wao na njĩra ya kuoya kura na gũcagũra atongoria marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Na kuma advise atĩ IBC apart from the mass registration ĩrĩa mokaga matũra-inĩ kũrĩa makanitha-inĩ gwa civil ona before hĩndĩ ĩyo ĩkinyĩte IBC nĩ koragwo na program ĩtagwo continuous voter registration ĩrĩa ĩrahappen haha Maisha Poa haha Kawangware. Mũndũ wothe no ahote ku access ũke na gĩbandĩ gĩaku na wĩke registration ya kura. Oho wakili Steve Mbugwa ũrĩa nĩ ndereba wa gĩkundi gĩkĩ akomithĩtie ũtongoria ũrĩa ũrĩho nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka harĩ gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ. Andũ nĩ makoretwo mena mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa merĩirwo mĩaka ya tene maendeleo mega mũtũrĩre wao nĩ ũkũgacĩra, gĩthomo nĩ gũkorwo accessible, thukuru nĩ gũkorwo kĩrĩa thibitarĩ nĩ gũkorwo accessible na cina ndawa. Makĩria maũndũ mau mothe marĩ maheni na makĩmenya thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũmahenia ya mahenagia. Nĩkĩo mbeũ njĩthĩ ĩmenyete thiri yao no kuoya kura, thiri ya gũcenjia mũtũrĩre wao no moire kura. Tũkire ũmũthĩ gũkwa IBC tũkĩ-encourage mbeũ njĩthĩ matũra mothe ma Dagoretti na Kenya ng'ima meyumĩrie moe kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ruta Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.